Ica ikuhĩ gukoretwo na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ makanitha-inĩ, kũrĩa ekinaĩ marabunja makanitha na kuiya macini. Nĩ ciĩko iria irakarĩtie atongoria makanitha. Mũtungatĩri wa ACK Gĩtuto kaunti-inĩ ya Kirinyaga David Nyoroku akiuga ciĩko ici ciagĩrĩire gũkũmithio na njĩra nene, amu ici ũtabanĩtio nginya nyũmba-inĩ ya ihoero. Tũgĩe na security no namo anake aitũ nĩ tũraimiza kũbĩtũkĩra aciari ona makanitha metĩkĩre gũtuĩka responsible, marute mawĩra matige kũiya na nĩgetha tũtikagĩe na maũndũ aya maroneka. Nĩ tũkenete mũthenya wa mũthenya ũndũ wa gũcererwo nĩ the PS, Madam PS wa health. Nyoroku augĩte ta kanitha mathiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Nĩ tũroiga makanitha tũgerie twandĩke security njega, twandĩke andũ mena hinya, tũtikandĩkage athuri arĩa akũrũ mũno ona matarona kũraihu, nĩgetha tũgĩe na security no namo anake aitũ nĩ tũraimiza kũbĩtũkĩra aciari ona makanitha metĩkĩre gũtuĩka responsible, marute mawĩra matige kũiya na nĩgetha tũtikagĩe na maũndũ aya maroneka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte ũici makanitha-inĩ ũkoretwo tarĩ mũtugo, akĩũria honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo makĩagagia makanitha. Wazee wa kanisa wamuite, sababu mimi nina uhakika security wamefanya kazi yao. Tutigacokie security thutha. Mundu anyitwa netirwa athuri makanitha na aregana na athuri makanitha, wacha sheria ifanye kazi. Tegu tio boroma tondo riu ni nyamu turakuria thiini wa Kirinyaga, ni nyamu tureka atia turakuria na tukumikuria icoke itumerie. Munini wa County Commissioner mwena wa Gĩcũgũ Rita Mutegi augĩte nĩ marethana na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na no nginya matacokirio makinya ma kĩwatho. Na nitashukuru afisa wetu wa usalama kwa sababu wakati haya mambo yanafanyika, kazi inafanyika, kwa sababu wale ambao wanashukiwa wanashikwa. Tunaelewana? Na unapata mara nyingi hawa ambao ni washukiwa bado ni washiriki wa hii kanisa, si watu wa mbali. Sasa tutalaumu nani? Sijui tutalaumu nani, lakini pia sisi wenyewe lazima tufanye jukumu letu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairogo.